Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra ng'aragu bũrũri-inĩ, ũndũ ũyũ ndũcenjetie. Hamwe na kaunti iria ihutĩtio makĩria rĩ Garissa, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Marsabit na Narok. Rũhonge rũu nĩ rũtarĩirie atĩ ng'aragu ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie arĩmi kwaga kuona maciaro kuma kũrĩ mahiũ mao. Noguo marendia na thogora wa thĩ makĩria ma ũrĩa mabatiĩ kwendia magĩtigĩra mahiũ mao matigakue. Ona kũrĩ ũguo, mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ya kĩmera kĩa mwere ĩrerĩkana gũteithĩrĩria makĩria icigo-inĩ imwe, ona gũtuĩka thogora wa irio ũrĩ o igũrũ kumana na wagi wa mbura na hau kabere. Ona thengia wa maya mothe, arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũharĩrĩria mĩgũnda yao na kũhanda marĩ na mwĩhoko atĩ kĩmera gĩkĩ ona kĩrĩ kĩnini kĩahota gũkorwo ũteithio mũnene kũrĩ o. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.